Rĩrĩ kambĩini ya kũhukia njohi njĩkĩrĩre MUKANA ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ĩnyitithĩtio thing'a. Endia a njohi hamwe na ene irabu nĩmeranĩire kũnyita mbaru mũbango wa thirikari wa kũhũrana na kũhukia kaimana thũgũrĩ-inĩ. Kaunti-inĩ ya Laikipia, endia njohi nĩmeranĩire wĩrutĩri wao harĩ kũhũrana na njohi ngananie ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenderio mũingĩ irabu-inĩ na ĩrĩa maugĩte nĩ thararĩtie biacara ciao na gĩkĩro kĩnene. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki thutha wa kũgĩa na gĩikaro na atongoria honge itiganĩte cia thirikari nene na thirikari ya kaunti, onjoria ya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene irabu bũrũri-inĩ Simon Njoroge hamwe na mũtongoria wa ene irabu mũciĩ-inĩ wa Nanyuki Robert Kabata nĩmeranĩire gũthingata mawatho marĩa mothe magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma wendia wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Mathĩna marĩa mekuma njohi ĩno njũru county government nĩcitũteithie mauge kĩrĩa mekwenda twendagie na kĩu nĩkĩo tũkwendia. Mũnene wa county commissioner njohi ĩkĩingĩra gũkũ nĩ kũramenyeka ĩngĩra kuma kambuni-inĩ ĩrĩkũ nĩ ngari ĩrĩkũ cirarehe nĩgetha tũhete na gũteithia ũrĩa ũranyua. Andũ matikwendia contraband, of course illicit brew. Kuma tene youth nĩtuonete mena thĩna wa kũnyua njohi icio cia ibango na makanyua ndawa na initiatives itutamba ona sta moral launch nituhuranite nginya na drugs ingĩ ciĩtagwo kettle. County Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyire nĩahinyĩrĩirie bata wa onjoria ya kũrũmĩrĩra watho nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wendia wa njohi nĩ watabanio na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. Tunaweza tukafanya mediation, tunaweza tukafanya reconciliation, lakini sio kila jambo tukakimbiza kotini. Tuweze kushauriana na kutatua na kuhamasishana. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyeri, ene irabu matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Mũkundi wa Mbogo nĩmorĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhũrana na mabroka arĩa kũrerĩkana makoretwo magĩthararia biacara ciao na njĩra ya kwenderia mũingĩ njohi itakinyanĩirie ikĩro. Na andũ arĩa mathondekaga njohi icio njũru rĩ nĩ ma-dynasty marĩ na kũu Nairobi. Kũu na thirikari nenda ku-address ũhoro ũcio wa mathĩna macio ma njohi rĩ. It can nip the problem in the bud. Oho nĩ morĩtie gũkorwo na arũgamĩrĩri ao thĩinĩ wa bodi ya ene irabu ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũmbwo ica-inĩ ikuhĩ gũkũ makĩhoya thirikari ĩtĩkĩre gũikara thĩ na anyiti itemi othe nĩguo gũkũrana ahũri biacara arĩa mahetwo marũa ma thũgũrĩ ĩno. Twaranĩire na tũinibũbũ nĩgetha tũhote kwĩranĩra tondũ na ithuĩ tũtingĩenda gũthũkĩrio rĩtwa nĩ maũndũ macio marekwo. Ũngĩta mwendia wa kĩrabu athiĩ agathondeke watho wa kanitha kana uthi wete mwendia mutumia wa kanitha wa PCA athondeke watho wa njohi na ndunekera mwendia wa njohi hau uguo matihingo makaria rũthiomi rumwe kana makauga ũndũ ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.